Okay. Ni police station yakwa thomeira haha etagwo AC Kalao na njukirire tene muno umuthi thiete police station ciganona na uria nyonete wa mbere kwina thayo andu aitu ni maigite thayo wa keri andu ni maumirite kwa wingi muno to ona ngirora raini ria cihana previously ona kwina general election andu matiumagira uguo kwa twabe tucokeria andu a Kalao ngatho muno ni kumira kwa wingi na kuiga thayo ucio.